Ndiũĩ nĩkĩ gĩagĩtũma. Ĩĩ. Atĩ ahonokire. Gũkĩga nĩ kĩgomboĩ. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ marĩkũ. No korwo ekũgeria kwĩra nganda atĩrĩrĩ, arageria kuga atĩrĩ, no gwĩciria no korwo ahonokire he maũndũ mamwe akĩngno, agĩtua mũkĩngu. Ah, okay. Ĩngĩkorwo ĩ unfortunate kũigua ka wakĩgire wahonoka. Ĩni. Aya, aca ithuĩ Tondũ tũtiakĩgire. mũndũ ndakĩgaga ahonoka. Actually, In fact, Ĩgagwo nĩ meciria ũgĩ wa mangĩ. Ngai nĩguo wĩragwo meciria ma Kristo maingĩra thĩinĩ waku. Ĩĩ. Ona rwĩmbo rugaga andũ arĩa arathime no andũ ake. Nĩguo. Ĩni. Na nĩ wĩ nyĩmbo nĩ ũgatuĩka pastor. Nĩ nyonaga. Bwana Gatonye, maũndũ maku nĩ merĩ. Ũgatuĩka politician kana pastor. Nĩguo wandathĩra. Mũno mũno mũhunjia. Mũno ngwenda ũgwĩre mwena wa mũhunjia tiga wa siasa. Gwĩra mwena wa mũhunjia. Njũĩ maũndũ marĩa njagĩrĩirwo gũtiga nĩgetha ndĩyaũre. Ta ma Friday hwainĩ. Friday ndungumanaga mũno. Ĩni. Rĩu ũndũ maũndũ Ũngĩaũra macio rĩ, Ĩni. coke ĩtĩkĩre Jesu rĩ, macio tuĩka thabarĩ. He rwĩmbo rũinagwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩmemia wa Jane, oigaga ndarĩ mũhonoku ngĩgũithio nĩ indo igĩrĩ, njohi na mũirĩtu wetagwo Mĩrĩ. Rĩu we nĩ kĩndũ kĩmwe tu. Nĩ cierĩ. Aca, thengi nĩ Ngai nĩ agũteithĩtie. Ngai nĩ mwega. Thank you. Pastors, karibuni tena na tutanacokereria. Ndĩrenda gũkũhe ndeto ĩno ya kwachua mamili na loto haha wĩna kanya ga kũhotanĩra mbeca baribari mũthenya wa ũmũthĩ, twathaka na ciringi 70 iria ingĩkũhotithia kũhotana ciringi mirioni 2.1. Na ũririkane mĩrongo ĩno yaku mũgwanja ũrekĩra thĩinĩ wa Mpesa na paybill namba nĩ 777000. Kwĩna draw 4 mũthenya wa ũmũthĩ. Draw ya mbere nĩ gũkinya ĩrakinya, nĩ ya thaa 4. Icio ingĩ no ngũka nĩgetha thiĩ na mbere na gũgũtarĩria. Okay, tũgĩthiĩ na mbere na ciũria. Pastors, ndeithiai tondũ kaũndũ gaka nĩ hakuhĩ karehe thĩna gũkũ gwitũ. He mũrata witũ wakuire nĩ accident, mũrata warĩ witũ mũno, kĩndũ ta mĩeri 2 mĩhĩtũku. Mũtumia wake rĩu nĩ hĩndĩ arateng'eria maũndũ ma succession. Mũhiano, he gĩkundi twarĩ nakĩo kĩa investment, tũrĩ andũ ta 10, na shares cia mũndũ ũyũ mũrata witũ rĩu no nginya igĩcokerere mũtumia wake naturally. No he ũndũ nyonete na rĩu na mũtumia wakwa. Mũtumia wakwa ndarenda njarie na mũtumia ũcio, ona aroiga atĩ to nginya ndĩmũteithie, atĩ gĩkundi-inĩ kĩu gitũ no arie na andũ angĩ arĩa mangĩmũteithia. Thĩna nĩ atĩ mũtumia ũyũ nĩ ahũraga thimũ kũnjũria maũndũ mamwe. Rĩu niĩ mũtumia ũyũ ndĩramwĩrire, tiga kũhũragĩra thimũ, ũkaga mũciĩ tũgaikara hau thĩ twarie, ũnjũrie ũrĩa ũrenda. My wife eho akĩiguaga ũhoro ũcio nĩ ũrĩkũ tũraria, nĩgetha agĩtige guoya. Na my wife nginya ũhoro ũcio wa mũtumia ũyũ gũgĩũka kũnjũria maũndũ mũciĩ eho ndarenda. Rĩu nĩ aracokire aroiga ndigacoke kwaria na mũtumia ũyũ. Na aroiga atĩ ona ahota gũthiĩ kũmũkania. Surely oria no njage gũteithia mũtumia wa andũ twarĩ ndũgũ nĩ ũndũ wa insecurities cia mũndũ? Ai, aca, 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 haha rĩ, nĩ wega na nĩ tũrathondeka singles ya andũ a ndigwa, atumia na athuri a ndigwa. Maya nĩmo maũndũ mamwe marĩa makuaga atĩ mũthuri wake akua onagwo nĩ society ta atuĩka gĩtharia. No, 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 no. Na atumia, reke ndĩmwĩre, tigai kuorotaga tondũ onawe ndũngĩmenya rũciũ rwaku, nĩ Ngai ũtũigagĩra. Ona singles aya matarĩ mahika, nĩ tũtige kũmorota. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gwĩkora. However, niĩ ndĩ mũthuri rĩ, rĩu no ndige ũtinda ngĩmwĩra njĩke ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũringana na ũtheru wa ngoro yakwa, tondũ eko ngoro yakwa ndĩrĩ na ũndũ ĩranihukumu rĩ, ngĩthi gũikara thĩ na mũtumia ũyũ kũmũteithia rĩ, na ndũgagĩthi kũndũ gũkĩgwa magerio-inĩ okorwo hihi nĩ wakĩigua ta ũngĩgwa rĩ, mũcemanie mũkawa kana handũ obici, ũmũteithie kĩrĩa ũkũmũteithia. To mũhaka wĩre mũtumia waku. Ruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta, tondũ mũtumia waku nĩ egũkũhĩngĩca. Na ta hũra mbica ũrĩa mũtumia araigua akĩmenya nĩ bamĩrĩ marĩ hakuhĩ mũno nao arĩa angĩ ateng'ereire, no to mũthuri nĩ akua, mũtumia arathiĩ kũmũkania atĩa? Atĩ ndũgacoke kwaria na ng'ania. Na angĩkorwo mũtumia we nĩ ũranjigua ũrathiĩ gũkanania rĩ, ningĩ gũthaitha mbere ya Ngai wĩnyihie na ona ũhere hera hera hera, tondũ mũthuri waku kwenda kuma nja rĩ, no aime angĩenda. Ũũ tu ũmũnyitagĩrĩra. Ĩ koguo nĩ ngĩthaitha mũno, hera na mũthuri ĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ndũkagane. Na he point waria ya bata mũno, ũhoro ũyũ wa kuorotaga atumia arĩa marĩkia gũkwĩrwo andĩka ona kana arĩa matarĩ mahika. Na kũmaheaga rĩmbũ. Nĩ ũru. Ati ũyũ ndingĩmwĩhoka, ũyũ wamũgeithia, by the way, nginya kũmũgeithia bara wamũgeithia, rĩu nĩ ndona ũrĩa gũikaire. Nĩ ũhoro wa thoni mũno na ũhoro Nĩ no ũru. tabatiĩ gũkorwo twĩ century ĩno tũrĩ atĩ he maũndũ ta maya tũreciria. Nĩguo. Yes. In fact tũbataire gũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũngĩmatungata, ti ũrĩa tũngĩmeheria, na ũndũ ũcio ũĩkagwo nĩ atumia angĩ, ti athuri. Nomenya athuri mangĩkuĩrĩrwo rĩ, tuge kana nĩ mũthuri wakuĩrwo nĩ mũtumia rĩ, ũkuona we ndeheragio ikundi-inĩ cia athuri, tondũ matiĩtigĩraga atĩ mũthuri ũyũ no oe mũtumia wao. Ũkona mũthuri nĩahota hau, no wona athuri magĩka kaũndũ kega, nĩ mamenyagĩra athuri arĩa angĩ. No ũkona atumia mũtumia agĩkuĩrwo nĩ mũthuri, most likely kĩndũ kĩa mbere ambaga kweherio nĩ ngurubu ĩrĩa maraikaraga nao, atumia acio makamweherera generally. Na ũguo nĩ ũru mũno, tondũ ona kĩrĩa kĩatũmaga Job arathimwo mũno nĩ kũrũgama na atumia a ndigwa. Ĩĩ. We mũtumia ũratũthikĩrĩria, tondũ nĩ waheo mataro nĩ Pastor Jane na waheo mataro nĩ Pastor Julius, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora, gũtirĩ mũndũ ũturagia iru Gũtirĩ. Akahoya thĩna. Thĩna nĩ gũka ũkaga, na thĩna ndũkoraga mĩtĩ, koraga andũ. Ithuothe no twĩkore gĩthĩna-inĩ kĩu gĩkorete mũndũ ũcio ũngĩ. Anyway, tũgĩthiĩ na mbere na SMS, kameme mũrĩega inyuothe. Mũno. Njĩtagwo, agatwĩra tũthome tondũ nĩ atwandĩkĩire, njĩtagwo Mbogo, na mathĩna makwa nĩ atĩ mũtumia wakwa ndarĩ akinya cukuru kuma gũciarwo gwake. Rĩu mbara mũciĩ nĩ nyingĩ, ona SMS ya Safaricom oigaga ũcio nĩ mũhiki. Thĩna ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ thimũ ngũte kana nĩ mũciĩ ngũgĩte ona message? Hau nĩ anga ndio. Message imete Safaricom. Safaricom nĩ mũhiki. Akorwo tarĩ mũtumia ũretwo Safari. Ah, oigaga nĩ mũhiki rĩu. No hau rĩ, Gũthoma. hau hena thĩna. Tondũ nĩ ũramenya ndigũthoma rĩu ũkĩra. Message ya Safaricom yothe nĩ mũhiki. Nĩ mũhiki. Ha mũthuri ũcio ena thĩna mũingĩ mũno, na tondũ wahingirie mũtumia ũtoĩ gũthoma rĩ, rĩu niĩ ko nĩ we rĩ, no ũcio anga ũcio nĩ acoka thutha mũno, na arĩa matoĩ gũthoma nĩ mamenyaga tũũndũ tũmwe simple, no okorwo nĩ message no nguga atĩrĩrĩ, ndĩ mũthuri ndũgũte mũtumia niĩ ona no kũmwenderwo cukuru, mwĩre aca nĩ gũthoma basic. Yes. Na menya gĩthũngũ na gĩthweri, nĩ ngũmũthoma, nĩ kũmwandĩkĩra mwarimũ njugage ũka ũgathomithio, tondũ mũtikũhĩtania nĩ ũndũ wa message ya Safaricom. Rĩu rĩ, athoma rĩ, at least okorwo nĩ gũkĩmenya tũ statement like kuga hello, A B C D cio nĩ wega, at least agĩthome. Tondũ wakĩmũte rĩ, no imagine maũndũ ũrĩa mekũmũritũhĩra, na wĩikarĩte nake mĩaka ĩyo yothe nginya thimũ cigĩũka. Koguo kwarĩ sawa nginya hĩndĩ ĩrĩa thimũ ciokire. Niĩ kuga atĩrĩ, ndũkamũte, no caria ũndũ ũngĩanjĩria atĩrĩrĩ, ũngĩmũcarĩria ũrĩa angĩthiĩ cukuru, bwana Mbogo. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arenda gũthoma ndwĩ rĩu. Niĩ nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ mũndũ ũtangĩenda. Nĩ kũrehe thĩna. Ngũmwĩra ata gũkũ gũtigũthiĩ ũguo na mbere. Niĩ ndigũcoka kũrumwo nĩ ũndũ wa Safaricom, nĩ ndarega, na koguo kuma ũmũthĩ either ũthiĩ gũcoka kũnuma kana ũthiĩ cukuru, kana ũthiĩ cukuru. Macio nĩmo ma option merĩ. Otherwise nĩ ũkanumĩra message Thiĩ nĩ tũkũhĩtania, ngũtwara cukuru na ngũhingĩre kuo. Ũthome ũkomage Kenya. kuo. Atige bwana Gatonye ena thĩna very unique, ndũrĩ andũ aingĩ. Andi ndona ta ũyũ. Una Safaricom ndĩrĩ. Kana ndĩmũtware Safaricom kambuni. Reke ndĩmwĩre. Ndĩmuonie ĩno. Nĩ amenya mũndũ nĩ eragwo nĩ Safaricom mũhiki ho aragia wega mũno. Ngwĩciria. Nĩ mũhiki waragia Safaricom waragia wega mũno. Ũrĩa twĩtaga mteja. Ni mteja wa nambari iliyopiga hapatikani kwa Akoiga sasa. bas ũyũ oire Bas. kweri. Ni rĩu rĩ Nĩ wamenya. Ni rĩu rĩ, we nĩ igua mũhiki ũcio waragia wega mũno. Na no korwo ahũragĩra mũthuri, ahũrĩra mũthuri rĩ, akorwo ahũrĩtie thimũ, nĩwona akorwo nĩ kĩirĩtu, akĩrwo mteja ũyũ, akamenya ũyũ Ĩni, ekwake. Kana ina the caller cannot be reached now. Aigua ũguo rĩ, ngoro ĩgakua icere. Ai, ai, ai. Na ndanamenya kwerwo atĩa. Rĩu rĩ, agacoka akerwo ũcio nĩ Safaricom. Rĩu nona akanyita ũcio mũirĩtu etagwo Safaricom. Nĩ wamenya. Kagĩa thĩna mũnene mũno. Ĩni, rĩu rĩ, thĩna wake nĩ mũhiki ũcio waragia. Mũkwenda mũciĩ, mũke mũciĩ mũcemanio mũrĩ othe, mũhorie thimũ. Aca, mũmwĩre eh. ahũre thimũ ciothe ũigue nĩko kararia. Rĩu rĩ, ekwenda rĩrĩ. Athiĩ mwethere mũndũ wa kũmũbundithia, tondũ basic to thimũ. Athomithĩrio na rĩrĩ mũciĩ hihi. Ona kana nĩ Nĩekwenda nyũmba. gĩthomo. Ona nyũmba. Tondũ basic no rĩu thĩna we kuga nĩ ũranyanĩka, tondũ basic to thimũ, atĩ thimũ ĩhũragwo, Safaricom nĩ kambuni, na athi nake Westlands okorwo matikĩrĩ haraihu, amuone ici nĩ obici, ona rĩu cikinya icagi-inĩ kũrĩa kwandĩkĩtwo Safaricom, amũreke ũkĩre Safaricom nĩ kuga nĩ kambuni ya thi. Na mũhiki ũcio ona tũtimuonaga, tũtiaragia nake makĩria hau, amũtarĩrie kahora, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthumbũrĩte mũtumia ũyũ mũno mũno mũno. Mũtikaigue ta aragia ũguo atarĩ mũthumbũku. Ĩĩ, ena gĩtangĩko. Ena gĩtangĩko kĩnene mũno ngoro. Hihi athikĩrĩria e mũnyoroku mũgambo, akamenya hau ndigaki ndigakinya. Mũthee nĩ oigwo nĩ mũndũ ĩtwo Safaricom, mũnyoroku mũno mũgambo. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, mwethere mũndũ kũmũtarĩria kahora, amũtwarĩrie na ũgĩ, acoke rĩu mũthumi akĩhorere ngoro. Ngumbarũ nĩ itũire. Ngumbaru nĩ itũire. Nĩ itũire. Ĩtagwo ACE. Oh. Adult education. Accelerated continuous education. Adult. Adult education. Accelerated adult education. Koguo nĩ akĩmũingĩria handũ ta ũguo, amũrĩhĩre tũbeca tũnini, thutha wa mwaka ũmwe gũkorwo e sawa. No kĩũria nĩ rĩ, Gatonye, niĩ nĩ nguma mũgũnda, ndatinda ngĩrĩma na maica makwa, ndamenyerie thũkũma na tũgombe twakwa, ũnjĩre thiĩ gumbaru? He andũ mathiaga, angĩkorwo nginya maruge ũrĩa wahurũkire. Nĩguo andũ nĩ mathiaga. Ũũ nĩ No egũthiĩ. niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, no mũhaka gũthiĩ cukuru kume thĩinĩ waku. Yeah, sure. Tondũ no akĩrege. Gũtikuma nja atĩ we ũnjĩre thiĩ, no ũtware mũndũ na aremwo nĩ gũthoma. No tondũ thimũ nĩyo thĩna mũno rĩ, nĩyo nguga atĩrĩ, magĩũka marĩ atatũ, ũyũ mwarĩ na maya othe me thimũ, mahorie thimũ ciao, acoke erwo tahũrĩra mwarĩ waku aigue kairĩtu hau nĩ karia na maikarĩte hau, coke ahũrĩre mũthuri aigue kairĩtu nĩ karia, ahũrĩre mwanake wake aigue nĩ kairĩtu nĩ kũmenya rĩu kĩu No nĩ no no gĩthomo. No reke ngwĩre, Pastor Julius, thĩna ũrĩa wĩho ũguo rĩu we ũra understand, ũra understand tondũ wĩna capacity ĩyo kũiguithia mũndũ ũtarĩ na idea. Ĩni. Ũguo mũthiaga ũkona kamwaka ta mwarĩkĩrĩria kĩũria kĩrĩa kũragia gĩgamũcokia step one, kona gũtirĩ andũ mũthia. Kwanja kuo kairĩtu kau nĩ ndona nĩ ke thimũ citũ ithuothe. Ĩni. Tũkore. Kumbe mũirĩtu ũcio ũramuonia nginya ciana ciakwa, wakinya hau nĩ mwathira ciana ciakwa niĩ. Kinya ona niĩ mwenyewe. Ũcioneria. Nĩ kũnjiga. Tukinyite hau niĩ nĩ wakinyandĩkire rĩu nginya ciana. Gĩthomo nĩ kĩega. Nĩ kĩega rĩu. Rĩu twakoe mataro mbogo. Mbogo nĩ kwandĩkĩte kũrĩa oimĩte, tũtiratia tũgĩthoma kũrĩa oimĩte, tũtigũkĩenda maũndũ make makĩmenyeke mũno, no thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩria SMS ĩyo mbogo. Na ngoka mũtaratara-inĩ ũyũ ũngĩ wa Kwachua Mamili na Loto. Haha rĩu maũndũ me sawa, tondũ ciringi 70 no ikũhotithie kũhotana nginyagia ciringi 2.1 mirioni. Draw nĩ inya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ngwĩre andũ amwe arĩa mahotanĩte thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Hena Flosi Kipkorir wa kuma kũrĩa mwena wa Eldoret, nĩ arahotanĩte ciringi 500,000, aroiga arenda kũhingũra car wash. Onawe no ũkorwo wĩ mũhotani ta mũndũ ũretwo Kipkorir. Ciringi icio 70 ũciĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number, ũririkane nĩ 777 000, account name nĩ kiugo Kameme. Thaa icio ũguo nĩ thaa inya gatiga ndagĩka 42. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Mahinda maya maritũ nĩguo tũbataranagia gũkorwo tũgĩteithania ona kwaranĩria makĩria. Safaricom nĩ marakũhotithia kwaria makĩria na ciringi 20 tu. Ndũgakire wĩ wika, hũra *444*22# ũgũre 1 GB data ya ithaa rĩmwe na ciringi 20, kana ndagĩka cia kwaria ithaa rĩmwe na ciringi 20, kana ũgũre SMS cia mathaa 24 na ciringi 20 tu. Ningĩ no ũgũre kũgerera Safaricom app. Safaricom, tuinuane. Kumbuka wakati ule tuliweza kukutana na kuwa na muda wa kufurahia pamoja, wakati ambapo kazi, shule na maisha yetu yalikuwa ya kawaida. Tunakuhitaji ili Kenya iendelee kusonga mbele, kwa sababu bila chanjo ya COVID-19 maisha na kazi zetu ziko hatarini. Pata chanjo leo, ujilinde wewe mwenyewe, familia, jumuiya na nchi yako. Tuhimize watu wengi zaidi wapate kinga hii ili kulinda maisha na kuendelea kufungua taifa letu. Tembelea kituo cha chanjo kilicho karibu nawe au fungua portal.health.go.ke ili kupata kituo cha chanjo kilicho karibu nawe. Tusaidiane kuendelea kufungua Kenya na kuokoa maisha. Tunakuhitaji. Pata chanjo, kaa chonjo. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Tahura mbica wakĩte holiday home yaku next to a top entertainment theme park, rwara-inĩ rwa njĩra ya watalii magĩthiĩ kũhamba Mount Kenya, gũkũ Great Oasis Gardens Nanyuki by Optiven, ĩrĩ barabara-inĩ ya Nanyuki Rumuruti Road, o ndagĩka 10 tu kuma Cedar Mall na ĩng'ethanĩire na Mount Kenya Wildlife Estate. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ handũ heigĩte wega ma, na no ũgũre ĩka 1, ĩka 2, ona kana ĩka 5 gũthiĩ na igũrũ. Ũka tũkũnyite moko ũkĩambĩrĩria kũhingia kĩroto gĩaku kĩnene. For best deals, twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua hurũkĩte. Kameme kayo kamoige. Haya, katucokererie ciũria-inĩ na Pastor Jane, Pastor Julius Thegio, we ũratwĩkĩria SMS namba nĩ 20014. Na loto nayo nĩ ndakwĩra ndũrũ nĩ 4 ũmũthĩ, ya mbere nĩ gũkinya ĩrakinya tondũ nĩ ya thaa 4, no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ndũrũ ĩyo. Na wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa nginyagia ciringi mirioni 2.3 twathaka na ciringi 70 iria ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 777 000 na account nĩ mwĩkĩre kiugo Kameme. Kĩngĩ ũranjĩra wĩra kĩũria, ndũkĩũrie kĩũria kĩngĩ. Kĩrurio kana ngũria Jane kana ngũria Julius? Oria. Oria. Uliza ujibiwe. Gĩtemania. Nĩ mũtumia ũrakaya arauga atĩrĩrĩ, "Hi Pastor Jane and Pastor Julius, thengio nĩ mũtũteithagia gwaka mĩciĩ. Niĩ ndĩna kĩeha. Twathire kĩama-inĩ tũkoragwo na atumia na nĩ tũrutaga indo na tũgateithania. Tũrĩ o kĩama-inĩ rĩ, gũkiumĩra ndereti tũkĩanjia kũ discuss athuri aitũ ũrĩa makoragwo financially, romance, wendo, ona nginya bedroom matters, na twaragia ta atumia o ũrĩa mũndũ angĩaria oĩ mena atumia maũndũ matangiumbũka na nja, na ngĩkiuga ũhoro wa maũndũ ma wakwa. Later on ndĩracokire kũmenya atumia erĩ thĩinĩ wa gĩkundi gitũ nĩ makoretwo na ndũgũ ya kĩwendo nginya gũkomania na mũthuri wakwa, na mũthuri wakwa ndoĩ tũrĩ a kĩama kĩmwe. Ngwĩka atĩa?" We. We. Okay, namba ĩmwe nĩwe weyumbũrire. Namba ĩmwe, pole sana, pole sana, twambe gũkũhe pole ĩyo nĩ nditũ, nĩ pole pole nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũragerera. However, mũndũ rĩ, ona ũngĩkorwo na maũndũ mega rĩ, mũndũ ndaumbũraga tondũ weyaria rĩ, nĩ watũma thũ. Andũ aya mathire gwetha mũthuriwe thutha kana mbere ĩyo, bwana Kengei? Marĩkia story. O marĩkia story mathi gwetha mũthuri ũyũ, makĩigua story ĩyo ahena, nĩ mekwenda gũtuĩka onao aira aira ayo. Megwenda gwĩka sampling. Ona kĩo kĩa Ngai nĩ gĩtũkanĩtie. Mũthamaki ti Ezekieli nĩ athire akĩaria gwake na akĩonia thũ kinya kũrĩa maigaga ũtonga wao, indo cia mbara. Kĩa kĩro nĩ Isaya, we wĩ mũndũ mũkũ, nĩ ũgũkua. Athaithire Ngai mũno akĩongerwo mĩaka 14, tondũ kwĩ maũndũ kwĩyanĩka wĩte thũ. Rĩu ingiuga atĩrĩ, pole, nĩ wetire thũ, no ndigwĩciria nĩguo wamanicĩte, no rĩu nĩ athiĩ arie na mũthuri wake amũrehe maũndũ njũĩ. Ng'ania na ng'ania na ng'ania ũmoe atĩa? Ĩ nĩguo anjie gũgĩaka kĩiko kana gũkĩmenya counseling kana kĩ kuma hau na kĩama kĩu ĩime. Kĩega gĩkĩ nĩ kĩa Kĩu nĩ ime. Kĩa mĩka ĩrĩ Makĩmenya no korwo ũcio rĩu nĩ namba 2, no korwo he angĩ metereire me raini-inĩ ũguo. Marĩkania. Onokorwo nĩ maracoka maga compare notes makoiga ka Kana ũrĩa oigĩte nĩ ma kana ti ma. Maracoka. Gĩikara kĩu. Ii, kana hihi nĩ atũhenirie kana ũguo, no ngwĩciria nĩ mongĩona namba wanu erekeirie namba tu agathiĩ rĩ, ngwĩciria harĩ ona kaũndũ, no rĩu rĩ, reke mũthuri amenye ũũ nĩ kũmenyekete. Yes. No kanua kaingĩ andũ nĩ matige. Mũcene mũingĩ otinda ũkĩaria maũndũ maku ma thĩinĩ, nĩ ta thaa icio ũthiĩ kambĩ wambie kwĩra andũ ĩ gwakwa ndiro nĩ mũĩ kwĩna 200,000, ũcoke tinde ũkĩrĩra atĩ nĩ ciaiyĩrwo, nĩtio wĩtanĩire na weranĩra. Nĩguo. Ĩni ũrakĩranĩra mĩatũ rĩ, ĩcoke ĩthiĩ thũũ rĩ, ũrakĩrĩra. Anyway, gĩtũrĩkie na kĩũria gĩkĩ: ĩrai athuri a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, mbeca nĩ njega no ti cio kira kĩndũ. Mũthuri wakwa ndahurũkaga, atũraga athiaga, na nĩ mũndũ mwega na mũndũ wĩ kĩo, no ndangĩrĩa kĩndũ kĩa maana mbeca itigathire. Nguo ndagũraga na ciana igũragĩrwo either ciathira nguo biũ kana igũrĩrwo hĩndĩ ya Christmas. Wamũria akoiga we no nginya tũrore tũtigaitange mbeca. Ona e mũrwaru ndangĩgũra ndawa, no agũrire ndawa aigua ũru biũ o mbeca itigathire. Mũthuri wakwa nĩ andũ arĩa akũmbagĩini a mbagĩini ya kĩndũ gĩothe, na nginya mbagĩini ya ciringi 1 no atindĩrĩre ciringi ĩyo yeherio. Na he indo tũragũraga kawaida akĩambĩrĩria mbagĩini twathire nduka ta 20, thogora warĩ ta ũmwe. Thutha wa nduka ya mũthia ya 20 tũthiĩte magũrũ hakuhĩ mũthenya mũgima, akiuga tũcoke nduka ya mbere tondũ nĩ ehagĩrĩrio ciringi 300 ma bota. Ngĩmwĩra niĩ ndigũthiĩ kũu guothe nĩ ũndũ wa ciringi 300. Arakarire takĩ agĩtinda akĩnegena. Tũikaranga tũgĩthiĩ ngĩona mũndũ ũyũ ndarenda kũgũra ranji, arenda tũtinde ũguo. Ngĩmũria tũtikũrĩaga ranji, akiuga tũnyue soda. Ngĩmwĩra soda ti ranji, ndikũnyua soda. Ngĩingĩrio karungu bĩri barori kũndũ kwendagia irio na mature, agĩtia gĩtheri kĩho kĩarĩ na mbembe ciarorete mũndũ ta maitho. Niĩ ngĩtia beef na cabaci. We reke mũndũ atuke. Niĩ ona ndĩ nganja kana gĩtheri kĩu nĩ atanukire. Tũkĩinũka no kũnuguna atĩ wĩtie irio cia goro na nĩwogiririe njoke thiĩ ngeke mbagĩini tũtinĩrio indo iria tũkũgũraga. Akarĩkia na kuga mũtiĩre athuri aya mbeca nĩ cia kũhũthĩrwo. Kĩnjuge atĩrĩrĩ, ũcio nĩ No athuri aingĩ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ. For sure. Nĩ harĩ handũ. Bwana Gatonye, niĩ nĩ njũĩ mũthuri waregire kũhikania na mbia, no nĩ arakĩhurũkire. Aregire kũhikania atĩ ndakahũthĩre mbeca na mũtumia megoro. Statistics cironanirie atĩrĩrĩ, athuri aingĩ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ, nĩ marakua ti ũndũ wa mĩrimũ ĩtangĩthondekwo, nĩ tondũ matwaragwo thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa mehĩrwo. Nĩguo matwaragwo mũrimũ ũcio akorwo nĩ wathire na mbere mũno. Nĩ ũkuona mũndũ ũcio ena mbia, no gũthiĩ arĩa kũruta mbeca cia consultancy ya ndagĩtarĩ rĩ, nĩ hinya mũno mũno mũno. Na ũkona andũ aya rĩ, he kaũndũ hihi ngwĩciria ithuĩ kaimĩte kuma kwĩ maguka, ngakĩona nĩ kĩega mũno tondũ nĩkĩo gĩgĩki makinyĩtie hau na Ngai amarathime. However, ũndũ wa kwĩyenda ngwĩciria nĩ ũndũ mwerũ na ũndũ mũgeni magĩrĩirwo nĩ kwĩrwo. Number 1, mũthuri ũratũthikĩrĩria, onakorwo nĩ iratũ iria kĩana kaingĩ nĩ ndĩciũĩ rĩ, gũra pĩa ĩngĩ, thogithi gũra pĩa ĩngĩ. Rĩmwe wĩcokagĩria mũndũ mbeca citiendaga gũitangwo, no rĩmwe mũndũ nĩ athiĩ akeĩra pole. Ũgĩtũire wĩra-inĩ wĩre pole, ũgathiĩ ũkaharĩa hena ngũkũ iria endaga kũrĩa ũkarĩa, nĩguo tondũ nĩ ũkuona athuri aingĩ nĩo marwara mĩrimũ ya gũkundĩka mara, nĩ kũhũta gangrene, tondũ ndarĩaga na ti mbia atarĩ, tondũ ekuinũke mũno guo agakoma. No mũtumia rĩ, e thoko rĩ, nĩ etirie indathi, nĩ etirie thambutha, nĩ etirie kĩ. Mboco Aca, ikĩhĩtũka. Athuri mwĩyendei. Thiaga ũkanyua gathubu, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũgũthũkũmagĩra. Thiaga ũkahĩhithia kagũkũ na ũkĩhĩhithia ũgakĩgũra ka mũciĩ. Koguo ingĩenda kwĩra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, ona egeria gũthũkũma, wonie mũthuri ũrĩa ũngĩenda mbeca ihũthĩrwo, nĩguo nĩwe wĩna ciaku nĩ ũkũhota kũmwĩra nĩ tũbange ũũ, nĩ tũbange cia kũhũthĩra cia kĩ cia kĩ, na ũkamuonia ndirenda gũitanga mbia. Ĩĩ. Sure, ĩno challenge ngũikĩria Pastor Julius. Next time gũgũkorwo na seminar. Rehe topic ĩno. No challenge ya athuri. Hau nĩ ma. Tondũ athuri aingĩ a rũrĩrĩ rũrũ kwanja Matirakua ũguo Pastor Jane waiga matirakua nĩ mĩrimũ ĩngĩ. Nĩ mĩrimũ yumanĩte na ng'aragu. Very true. Atĩ mũthuri nĩ wathire ritaya na wĩna ngiri magana maigana ũna bengi na ndũngĩruta. Tigathire. Ndũngĩruta. It is true. Yes. Na nĩ rĩrĩ kĩrĩa gĩcũngĩire ũndũ ũyũ rĩ, nĩ andũ angĩ magakũra na thĩna, koguo atũire oragĩra thĩna, meciria make onaga ndenda gũkinyĩrwo nĩ thĩna, koguo etigĩrĩte thĩna handũ ha gũkorwo na kĩndũ gĩa kwenda rĩrĩ kuga atĩ ndenda gũcenjia mũtũrĩre wagĩre. Na koguo mbeca onaga ta ingĩthira. Na nĩ wega oguo, nĩ wega kũruta wĩra na hinya. It's very important. No at the same time rĩ, menya mbeca rĩ ibataire ikũrutĩre wĩra, ti we ũcirutĩre wĩra. Cikũige wega. Ĩ, cikũige wega. Rĩu ũkona andũ aingĩ mararealize atĩrĩrĩ, ndenda kũigwo wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyire mĩaka ta 70 rĩ, nĩguo ũrageria gwĩka tũndũ twega, ũgagĩaka nyũmba ya ngoroba, ũkaremwo kũhaica igũrũ tondũ maru nĩ marwarire. Ũgakoragwo ũrageria gũcaria akari kega hĩndĩ ĩyo, no ndũngĩhota gũtwara tondũ maitho ndũrona. Ngakiuga atĩ nĩ wega kũmenyerera mbeca, no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ona mbeca icio he maũndũ ũngĩka wone igĩgũteithia mo. Athũngũ me mbere nĩ ũndũ wa rĩrĩ, angĩkorwo mwaka rita rĩmwe nĩ athiaga holiday. Holiday ĩmwe ĩtũmaga ahurũke na akahota gũcoka wĩra ũcio ena maono merũ. Ena mayũ merũ. Kũrĩa ti gũitanga, na niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ ũharĩte nĩ kũrĩa atĩ arĩire akĩhara. Akĩhara ndũngĩhara. Gũtirĩ. Ona by the way, baba nja Kaĩ ũkũrĩa mbia cigana? Twarĩ na nduka iga atĩrĩrĩ, ũkĩendia rĩ, irio mbeca icio ũngĩcionia njohi nĩ igũthira na atumia, no ũngĩrĩa kĩanda ũkũigua hinya wa kũruta wĩra ũngĩ. Ona ũngĩkĩrĩa nyama ka ũkũrĩa kiro cigana, ka ũkũrĩa ng'ombe. No mbona Gatonye nĩ wega athuri mende, to be very sincere. He handũ ndetĩtwo gacemina ga athuri rĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ igana mena pĩ igĩrĩ cia iratũ kana ithatũ, pĩ ithatũ ũguo cia iratũ. Mandorire mamakĩte mũno. Ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩrĩ, thogithi rĩ, niĩ na pĩa ciake ta inya ithano mũgwanja. Rĩu makĩnjĩra oma twĩna ici. Ĩno rĩu twĩkĩte nĩyo kana Nairobi to marehetwo kuma handũ haraihu ndigũkĩgweta. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ meyende mũndũ ũrĩa ehumbega, nĩ ithuĩ ciana rĩ, nĩ tũmende. Tondũ ciana kaingĩ nĩ ũkuona nĩ cirarora manyina mũno. Nyina ena kĩburana kĩega gĩa kanyau na nguo njega na nĩ areheagĩrwo tũraba. Ona baba wanyu mwende. Mũgũrĩre harĩa eremwo rĩ, gĩkĩo nĩ ithuĩ twĩ ciana tũkamagũrĩra. Arĩa maithe mao me muoyo. Mũgũrĩre gathuti, mũgũrĩre karatũ kega, mũgũrĩre kaburana, harĩa aremwo nĩ tũmatindĩke wega. Na waigua ena kamũrimũ teng'era kũmũthaitĩra, kũu nĩkuo irathimo ciumaga. Na athuri mũmenye iheo iria mũngĩhe ciana cianyu cia bata. Ti mbeca bengi nĩ gũikaranga matukũ maingĩ. Nĩguo. Muonage ciana icio nĩ igokaga kũmũhoya mataro. Ithuĩ tũtirenda atĩ baba witũ ahurũke atĩ just because nĩ tũkũiguaga nĩ atiga mbeca itakĩrĩ na bata kũmũkĩra. Rĩa tũwie wega ũtũikarangie. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa gĩa bata. Actually, ndĩmwĩre pastors, he mũndũ waheire ga story. Baba wao rĩ, na nĩ agĩthiĩte kanitha ya kahinda rĩ, ahurũka rĩ, magĩthiĩ gũkĩrorania maũndũ make rĩ, nĩ makorire gakandi ga bengi. Magĩgĩciria atĩrĩrĩ, tondũ no akorwo ndakĩrĩ na mbeca nyingĩ rĩ, na arwarĩte hĩndĩ ĩyo atindaga etagia tũbia. Akoiga nĩ ndarwarire, ndiĩ mbia cia ndawa. Ona mũgakora nĩ arwarire, ndarĩ agũra ndawa, akoiga ngũkĩruta kũ mbeca. Aya nĩo mamũikagĩria tũbeca o tũnini twa ndawa. Makiuga no korwo nĩ arehithĩire o kanyamũ, reke tũthiĩ bengi, tondũ by the way, bengi nĩ gũkoretwo na tũmaũndũ tũmwe atĩ mbeca no wone anga nĩ ta ciarutwo, kĩ ũguo. Makiuga makahingithia account ĩyo nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩgĩikara thĩ othe magĩkorwo, magathitanga gĩkuũ nĩgetha makĩgaya angĩkorwo hena kĩndũ. Amakire mũthuri ũrĩa ũtũire ameraga ndarĩ kĩndũ na ndaragũraga ndawa, ana ciringi mirioni igĩrĩ. What? Ana mirioni igĩrĩ bengi. Na gũtirarĩagwo rĩmwe. Na mũthuri arahinyagĩrĩrĩka hau ndangĩgũra ndawa, gũtirĩ kĩndũ. Ũcio anjĩraga Ũcio nĩ ũkombo. aiguaga gũthiĩ mocarĩ ambia mũhũre hĩ igĩrĩ. Ũcio nĩ ũkombo bwana Gatonye. It's so He, sad. ona kwenda mbeca mũno na kĩo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ, nĩ mehia. Nĩ mehia. Ĩni. Ĩni. Atĩoragia, ndĩroria account ĩno akerwo ĩni akĩrĩ o. Ĩna 2 mbia ici. million. Anyway, mũthuri angĩkorwo no atũthikĩrĩrie, tũtinoiga ciana ihũte na tũtinoiga ndũkainũke na kanyamũ, no tamba ũingĩre hau ũrĩe rũthĩa. Na ũrũme na ũrĩe rũrĩmĩ. Na gũtũ. Ona angĩkorwo ndũngĩkĩ afford. Rĩa rũthĩa rũgima na ũnyue thubu. Ti kũrĩa mboburu na hau ũguo na soda. Na Coke. Na Coke, ko mũkũhana atĩa rĩu. Kona mũthuri athirire nginya gĩthũri gĩikaraga thĩ gĩtĩ-inĩ kĩa mbaũ akahihinywo tondũ gũtirĩ nyama. Ndarĩ sitting allowance. Aikarĩra thĩ ũiguaga gĩtĩ kĩa gũthaka. Nĩ ihĩndĩ na rũbaũ. Nĩ kũma. Akiri mumu biũ. Na mbia iria nacio Nena mbia nyingĩ biũ. Kagoti nä ekire tå raka gå kå igokora no tågoti twä nginya nä kegånyire haha ũgathiaka. Wĩtagwo guoya wa thĩna, na Ngai aronina guoya ũcio thĩinĩ wa athuri aingĩ. No tonga nä matigari manda tå gå kinya hau. Pastors, asanteni sana. Na nä ndä rorio nä kä må bangä te kä ica ikuhä kå rä andå maroiga twä rei angä korwo kwä na seminar nä upcoming nä getha makä Ĩ, nĩ tũrabanga ona ihenya tũkona semina ya andũ a ndigwa. Okay, good. Athuri na atumia a ndigwa tũkũmwĩra, na kuma hau twĩna kinya ya couples. Couples. Na tũgũcoka tũgĩe na ya parenting. Ĩĩ. Okay, wonderful. Thank you. Koguo na singles aya angĩ othe tũmetaga beloved, ona inyuĩ mũrĩ o mũbango-inĩ, no athuri na atumia a ndigwa rĩ, nĩ rĩmwe nĩ meiguaga marĩki mũno moke ĩyo. Yes. Ĩĩ, rĩu mathĩna mao rĩmwe nĩ very peculiar, ona o moke. Nĩ tũkũmera mũthenya. Asante sana. Tå rä o ndå gä tugä re å horo, Pastor Jane. Ngai amwĩke wega na amũrathime kũrĩa Shelter of Love. Karibuni sana Gĩkonyo wa thoko ya Kayore. Tũrĩ o hau Shujaa Mall. Tũtembeleni. Ngai nĩeka maũndũ manene na agacerera andũ ake. Na må thuri å cio wa supermarket ä yo ä hau igå rå rä. Egwĩtwo Ngotho. Ngotho wa Clean Shelf. Ithuĩ nĩ twamũheire rĩtwa. Ngotho wa tũndathi. O Ngotho wa tũndathi. Ngotho wa tũndathi na keki. Na keki, no mũthĩ nĩ amũrehera keki. Thengiũ Ngotho nĩ gũtũrora. Tå ngethagie nä tå ngä mocete tiga nä ngotho. Tũngĩana kũnja na mara. Mũngĩenda kũnja na mara. Rä u agä tå ngetia wega må no, Pastor Julius. Nguga Ngai amũrathime mũno. Na tũtigatige kũhoera bũrũri ũyũ mbura. Nĩguo. Tũthaithe Ngai, tondũ Ngai nĩwe uragia mbura. Oh, yeah. Na karibuni sana Shelter of Love Church kũu Shujaa Mall. Every Sunday 10 a.m. Asante sana, thiĩ wega, pastors. Na Ngai amũrathime, amũige wega na amũhe thayũ wake nginya kiumia tũrorete. Asante. Thank you so much. Ũratũthikĩrĩria, angĩkorwo maũndũ macio twaria ma kwaga kwĩrora nĩ maragũtema, Nyuage maĩ na wĩna mbia. Maĩ na wĩna na mbeca. Nĩguo ũrokire wĩra tene, cokage ũkarĩa ngara. Atĩ ũgwage. Ngara ya gũtinagio ũkahaka biribiri. Nĩ tondũ biribiri nĩ ya burĩ. Ona biribiri nĩgetha anyue maĩ ndaihũre. Ararĩa biribiri. Nĩgetha maĩ maihũre. Ndwambe ũrĩe. Rĩa ati we ũgwage na ihiga watwo thibitarĩ ũkerwo rutai ũrimũ gũkũ ũyũ ti Ũyũ nĩ mũrwaru. kũhũta na ngwĩra ũndũ ũmwe. Nĩ ng'aragu. Mbeca icio ciaku ũgiragia ũregaga kũrĩa nĩgetha itigathire, wona wakua nĩho tũkamba kũruta 10,000 cia cai wa mbere ya kamĩtĩ ya kũbanga mathiko Tũgĩcemania maku. gũte cai. Imagine 10,000 ciumĩte ũguo cia Tiga cai. kũmakio nĩ ciana atĩ igakora indo we wetheirwo nũ. Ĩĩ, one. Haya, rwĩmbo rũrũ. Wahe ciana gĩthomo no magũrĩre handũ rĩ, nawe ũgũre haku ha gũgathikwo ũkũrũ-inĩ rĩ, icio ingĩ ndũrĩe. Rũrũ rwĩtagwo rute kamba.